Thikũ ĩmwe tu thutha wa ciama ithatu cia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti kwanĩrĩra kũrũgamia mĩhang'o yothe magoti-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kuma tarĩki 19 nginyagia tarĩki 21 mweri ũyũ, nĩguo mateta mao makinyanĩrio na mĩrutĩre yao ya wĩra ĩgacĩrithio. Rĩu mũnene wa borithi JAPHET Koome nĩeranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa igoti. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno Koome nĩahete mwĩhoko mũcirithania mũnene Martha Koome ũgitĩri wa aruti othe a wĩra rũhonge-inĩ rwa magoti nĩũkũgacĩrithio rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra ũrĩa mathukĩirwo, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũtungata wa rũhonge rwa borithi. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia gũtharĩkĩrwo na nginyagia kũragwo kwa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti, Koome nĩeranĩire atĩ rũhonge rwa borithi nĩrũkwĩhotha makĩria gũtigĩrĩra ũgitĩri ndũrahagũka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka thutha wa mĩario gatagatĩ ka mũnene wa borithi JAPHET Koome na mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa nake ũrekereirie ndũmĩrĩri akiuga kumanagia na rĩu gũtirĩ mĩhang'o ya igoti ĩrĩtwarithagio na mbere nyũmba-inĩ kana cikaro-inĩ itakinyanĩirie ikĩro, kuona rũhonge rwa igoti nĩrũkoretwo rũgĩkaya rũthukĩrwo kĩgĩna makĩria nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ no gũtikinyanĩire. Na ta ũrĩa ũtongoria wa igoti wanĩrĩire mũthenya wa rũciũ nĩguo magoti mothe magatabania igongona rĩa kũmũcakaya mũtigairĩ Monica Kivuti, o igoti rĩgatabania igongona rĩao guothe bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Koome augĩte kumana na kwĩhotha kwa Monica kũrĩona mũthenya ũrĩa atharĩkĩirwo atabanagia mĩhang'o yake rungu rwa hema mathaa-inĩ ma mũthenya, ũndũ ũrĩa rũhonge rwa igoti rũngĩka nĩ kwĩhotha harĩ kũheana motungata kũrĩ Akenya. Haha akĩanĩrĩra atĩ mĩhang'o ya magoti nĩĩgacokereria kuma gatatũ ga kiumia gĩkĩ tarĩki 19 nginyagia tarĩki 21, o tiga igoti-inĩ rĩa makandara rĩrĩa rĩrakwo kũgacĩrithia ũgitĩri. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩkĩonekana gũkararania na riboti ya mũthenya wa ira ya ciama ithatũ cia rũhonge rwa igoti arĩa maranĩrĩire kũrũgamia mĩhang'o yothe ya motungata ma magoti kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Ũrĩa warĩ president wa kĩama kĩa mawakiri Nelson Havi augĩte ona magĩcakayaga gĩkuũ kĩa Monica Kivuti, rũhonge rwa igoti rũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya kanya gaka na kũrũgamia mĩhang'o amu maũndũ mamwe marĩa marendekithia matikonainie na gĩkuũ kĩa Monica na matiagĩrĩirwo nĩ kũhĩnga mamirioni ma Akenya arĩa maretha ihoto ciao igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.